Cia mwanya mwiroreri ni twaingira thiini wa gicunji gia keri ni gukwiriire ati gicunji-ini giki gia keri ni tugukorwo twina mugeni na ni arikitie kuingira thiini wa studio ni tukumenyana nake na tukiigua karugano gake na toguo wika ni egugitugutiria nyimbo ciake ciganona na ndangega kiugo kimwe kia mwihoko kana gia kirigiriro egukorwo agicea na ithui koguo korwo wajitikiria no kumunyita ugeni thiini wa tabarira ya umuthi ya gukenga gwira tukuhega mwihoko na kirigiriro tukatigira no amenya rucio rwaku ni rwega gukira umuthi ni nanie ngetwo Makombe Pilot na keri unyite mugeni witu wa muthenya wa umuthi Miriam no ageithika ni kwega muno mwathani agocwo ngai akumio muno amen ni ndakena ni tondu wa gutucerera amen na ngwire wi karibu muno guku wa Ego TV asante sana takihoka kuria waima ni kwega gutiri na uru ngai ni amenyerera na wega wake niguo nginya gugikinya kagicokia ngatho niguo wi karibu muno na ni ndacokia ngatho ni tondu wa kunjerera ni tondu ageni manarugirwa ageni manetererwo no makaga gukinya koguo ukinyite ni kirathimo ngwenda wambe ugeithie mwiroreri wa Gikuyu TV kwambiriria hau riu tuthi na mbere na thabari yaku ya wini mwiroreri wa Gikuyu TV ndakugeithia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wi mwega maritwa makwa ni Miriam Wambui inyenda Jesu ni kuhonokia ni tondu wa guthura na kunjagura na riu ningi agakinjika maundu mega na ndina kirigiriro kia muoyo ni undu ni ndwite matua mega na marumu niguo thengiu muno teke tumenye Miriam uciarirwo ku hihi nigetha andu makomenye wega okay ni uciarirwo ri njiarirwo kundu gwitagwo na guku ya Taikamba-ini ku niguo ndekorire yata tuhe karugano kau nigetha na ithuĩ tukiigue tondu tutiraigua ukiaria Gĩikamba tutiraigua Gĩkũyũ gĩaku ukiogora okay ndoi mundu ni ekoraga ugekora we hari urathi kunenehera ugakora wiku na ni uraria kinya Gĩikamba kiu no riu ni twiragwo mukiingira haria ngiti-ini Gĩikamba mutigire hau mukiingira guku muke na rugengi riu koguo no njage kuogora Gĩkũyũ tondu kwari watho mukari muno gwitu koguo we wakorire waciarirwo kundu gwitagwo Yata yani ugikurira kuu ni kuria mwena wa Matu Matu na kuguo na kuaga Agikuyu ni magurite muno kuaga Agikuyu ni matukanite na Ikamba ni ingi biu koguo riu kurathi gugo karigani gwa kabira iriku even though unaona ni gwa Ikamba muno ona Agikuyu ari ingi meku maita maingi ni ukora ni maadaptire Gĩikamba ukoraga riu ni maadaptite Gĩikamba mararia Gĩikamba na ndungimenya ringi ukumenya mundu ucio ni Mugikuyu na ritwa riake no Gĩkũyũ ringi wahota kuigua akiaria wigue ti ta Mugikuyu ni undu mwega riu tukwenda kumenya ni tondu kiheo gia gukorwo wina kiheo kia wini nikio gitumi kinene gia guka muthenya wa umuthi no twende tuigue ga thabari gaku ka wini kambiriirie ha hihi no kuria Matu kana uracokire kumenya wi muini thutha-ini kumenya ndi muini ri ndiamenyaga ndi muini mbere ya maundu mothe even though ni ndendete kuina muno ni ndainaga Sunday school kanitha-ini oko ni cukuru twatua kuina gwakorwo kwina kaundu ga kuina ugakora ni ndiraigua wega na ngakorwo ni ndirenda gukora hau ndi hau muno so ni ndaendete uini kuma tene no ndiamenyaga ka ndina kiheo na ndiamenyaga ka hari undu ungiuka ndiodi uguo nyendete ndieciragia ka hari undu ungicoka uke ndikore no kuina ni ndendete na guthikiriria nyimbo cia ini ni ndendete muno ndakenaga muno na ngathikiriria na tondu miaka iyo ya tene wakoraga riu ni karedio na karedio gaka ringi ni karathira mahiga riu maita maingi kahinguragirwo hwaini so riu hwaini hindi niguo haria hena nyimbo niho ringi ugutaimana na hothi uthikiririe nyimbo iria irahurwo na riu ngakorwo ndina ibuku hindi iyo ngubie rwimbo ruu ciugo iria ciothe ngunyita kuria itekunyita tondu thauti ndikuriga na ciugo ringi ni ikuhituka riu nguthi nyongere ciugo ciakwa rwimbo ruu no nginya ndiruinage niguo ni atiriri mwana munini ri ni hari mundu uroraga akona mwana oyo na kiheo na akambiriria kunacha kiheo kiu kana akambia kumunyita guoko na kumuonia hau hathiaga uu ena kirigiriro ati mwana ucio ni agatuika kindu kuri thutha-ini hihi we ni hari mundu wonaga wina kiheo na agatambura kiheo giaku na akanyita agatuituria gukunyita guoko
aca ndio gutiari tonwona ona mathina mario maingi mikurire-ini riu ona mundu angikiona wi muini ri bena mathina make oko ni gwitu na kwina mathina maria meku riu hatire mundu wa shugurika tondu ona mundu akiriona mathina make arafu nona riu kuria gicagi-ini ukoraga maita maingi kumira na Nairobi na kuona atika mundu no akinyire kioneki ni hinya niguo riu maita maingi mbindaga andu maume na kuria moka niguo ringi mona wotheri moka na guku niguo riu semanagia na andu magakwira riu eno ukorwo wi kindu fulani riu ni hinda ririku hihi wambiriirie gutunga rwimbo rwaku rwimbo rwakwa ndanjirie gutunga gwiciria ni 207 hau anga niho ndanjirie gutungira nyimbo na niki hihi giacungiririe kana niki kiu gia kuguciririe ukigwa riu ndikuina ciana ringi riu ni gutunga rwakwa kiria kiaguciririe ri mbere ya maundu mothe ni DVD ndagurire nyumba riu ndagura DVD ngikora riu ni ndirahota kugura CD cia ini ngekira to ni nyendete undu ucio na nono na hindi no ndirainiria kanitha-ini koguo riu ni ndirenda kumenya nyimbo nyingi nigetha hote guthi kurehe nyimbo njeru kanitha-ini kuria ndirainithia niguo riu ni ndagura DVD ni ndacokire kigura nyimbo cia ri nyingi muno CD ndiahitukaga gutiri CD ndahitukaga so riu ria ndagurire ri ni ndekagira nyimbo cia mutara muno na mundu witwo na Hashoni Maina ndaigua ciki jaka muno na inyangi no ri maita maingi hindi ndekira rwimbo ruu ri wona ndekira ndona uria araina ndiu ni atia gwathiaga tondu ndahota guthoma kiria maitho make na kanua uria aratwarana na rwimbo ruu riu ona ringi na riu ningi ni ngurugama nyini uria araina riu undu ucio gatuma riu ningi njigue ndiririirie muno ngauga atiriri ni no ndikore handu ta haria riu ngaigua he undu ndaiguaga ndimenyaga ni atia ndaiguaga no he undu ndekaga atia waiguaga he undu ndaiguaga ngauga ona nini ndirenda gwikora handu ta haria na riu ni hawa wakinyire ukigua hasa riu ni ndatua itua riu no nginya ndikore ona ti gutua riu ndatuire itua ngwiciria riu kwiririria guku kwiririria guku riu ria ndacoka ndatinda ikara ndakira tondu na niho wigikira andu gutinda wi handu kirini negenege no urikoma ukore riu wi handu silent ndacoka riu ngaigua rwimbo riu ndaigua rwimbo ngageria gwetha rwimbo ruru ni rwau karwandika no riu ona ndageria kurucaria ni ndiraga mwene ringi hindi iyo ni ndiracoka ngaigua nginya nyimbo iroto-ini ni ngucoka njigue rwimbo ndiraina kiroto-ini kana ruraino kiroto-ini riu ndokira ndikuriganirwo ndokagira ngandika rwimbo ru kana ngandikwo no ni kifungo kimwe na chorus riu ngarutiga uguo riu kungi ni ngucoka gucugurika thutha-ini no andika nyimbo na riu no ambia kugea na riciria ati no nginya thie studio nigetha ndicirecord ni meciria mariko kana ni uyu wa guteithia kumenya ugwika ati nigetha uthie studio onawe nyimbo ciaku cikiguo CD-ini o guteithio hatire mundu wa ndeithio no watuma umenye uria gugithia hatire riu hau kumanagia na hau ri anga mundu akirio wiru wake na mathina make tondu maita maingi ukoraga nie maita maingi maundu maria ngeragira ringi no ngerere undu fulani nginya nyone njira hagite mundu ukundeithia na riria ndona njira ringi niguo ngiona mundu ringi niguo ngihota guciana mundu mwire hihi kurahanaga 1 2 3 akuria no urakiraga niki nona no riu ringi uria ureraga uria urenda ri ugakora ndareka atia ndari no undu ucio no riu hindi ria wateithika ukona rimbo ru urona mundu hihi ungikwira hihi ha thaia wo no tondu uragiteithikire hatie na thina riu nie ndaikarire na nyimbo ciakwa ngeikara nacio ngiri na mbere na guciandika ngainagira andu ngamera nie tarikiria rwimbo ruru njirika wi mundu uria uraimba uguo ngero ni rwega riu ukona andu matirajiukia undu ucio matirawiyukia mundu ariga ati ni rwega ni uguo niguo yani urakwira tu mundu arago comment na ni uguo hatiri undu ngi arongerera riu ni undu wa wika ngikara ndio na aca ici nyimbo no nginya ndisi ndisi ria gwika nacio no nginya njethe studio no nginya menye uria guthiaga so riu ngianjia gucaria ngira brother yakwa na ndainaga onake ona umuthi ndarina ndamwira akinjira ni njui mundu anjira ni oi mundu ri riu hau ni wekire atia andwarire studio riu ona ni gukundwara akindwara studio niguo haya ni agutwara studio ni mwaka uriku ucio hihi kwari 209 waina rwimbo ruriku rwa mbere rwimbo ruria ndainire rwitagwo gukena na kurathimwo hihi niki giatumite ukorwo wina rwimbo ta rwa gukena na kurathimwo rwimbo ru nigetha rukei ndia kwira ru ni nyimbo nderoragĩra na riu hindi nderoragĩra ngakorwo ndina gĩkeno kĩingĩ
hindi oru ndirerora nyimbo cia Mutara na Ashoni Maina nderorera ndaigua he undu ndaiguaga gikeno kiingi na riu ni undu wa gikeno kiu riu ni ndacokire ngihumburia mandiko Mathayo 5 o ngithoma mandiko ngikora riu ri undu ria ndaigua ngenete thiini wakwa to ni ndirona nyimbo cia aini angi okay wari undu munene hari ni wa gukorwo ati riu wakwa ni ndireka ati ni ndirahota kuona andu makina ni ndakenaga muno riu ni ngiria ndacokire ngirikiona mandiko ri ngigwa riu ni ngirwimbo rweka atia ngigwa riu rwimbo rwoka rwaringana no ria ndiraigua na riu ningi mandiko marahanana so riu ni ngiandika gukena na kurathimo ndirwa ndirutete hau thiini wa Mathayo 5 hena rwimbo ruria twaguraro ni ndenda ututhathaurire o hanini tu ni giatumire wine rwimbo ruu nigetha tucoke twikiriro rwimbo ruu we nguraro ngeina ri gutiari kwega nguraro ngeina kiari kirima okay ni ndagithambite ndanogete ni maundu riu ringi mundu ni akinya handu akagerera maundu maritu ugakua ngoro ugakinya handu ha kuona to gucoka na thutha ukaga mwihoko nginya kuri andu riu ni hakinyite handu ngakorwo ndina maundu maritu muno ndakoretwo ngereire na ngikinya handu nginoga ni ministry riu ria ndaiguire ta ndanoga ri na ngidecide kiuga ni ndigucoka gutungatira Ngai ni ndanoga riu na ngikoma kwari utuku maita maingi ni ngoragwo na decision nyingi utuku ria ngomete ndihuthira ya ngoro ni toro kuma mathaa ma thenya so riu ria ndokire niguo uhoro ucio wanginyirire ngiuga riu hani ni ndanoga kuringana uria ngereire mathina maria ngereire morito maria ndiragerera na ndirio nyingi ira gutiri mundu urarugama nani so ngidecide kiuga ni gutiga na gitua matua no riu hindi thutha wa ku decide na gutua matua ati riu uhoro wa gutungatira Ngai ni wehera thiini wako ngicoka ho riu ningi ngigua meciria mangi makinjuria no weri no utige gutungatira Ngai ni undu wa maundu maria mothe ugereire nguraro icio ciothe uguraritio ri ndubati gutigana na gutungatira Ngai ni undu wa nguraro iriku icio onoko wi mugurarie ndubati gucoka na thutha wihe hinya kigwa ki riu thiini wakwa ningi ngienje kuigua rwimbo rwimbo ruu ri ruthiaga atia no twende kuigua o hanini uria uruhutie nigetha tugikirire mwiroreri nake akirirorere TV-ini rwimbo ruu rinagwo nguraro iria niĩ ndanagia rũgendo-inĩ rũrũ baba ndahoya itikanatũme ngwe ngoro kana njoke thutha ingĩthiĩ baba itarĩ nawe ndihota baba itarĩ nawe irĩ hinya baba nyitĩrĩra ndirĩ ũhoti baba ndirĩrĩra mwanya runetagwo nguraro ruinitwo ni mugeni witu na ni rwimbo rwega muno na ni agituhe karugano agitwira hindi ora igite ni akuite ngoro na akaigua ena nguraro na Ngai ni agicokire akimuririkana ni tondu muthenya wa mothe ndanoka na rugano ruru rwa nguraro no oka na rugano rwa uhotani Miriam ruru rwa nguraro wainire mwaka uriku ruru rwa nguraro ri inire 2019 gwetirite rwa mbere rwari rwa 2009 koguo ruru waruina thutha wa miaka 10 no hau gatagati-ini hena nyimbo ingi hau gatagati-ini hena rungi volume ire yarumirire ruru rwa mbere na kuma riria wainire 2009 rwa mbere ri gatagati ka hau na ruru rwa nguraro ri ukirora nuonaga ta he ikinya ukinyite na nuonaga ta hari ndu gucenjetie wini-ini waku gicoka guka kuina rwa nguraro okay ni ndakwite ngoro riu ona ngiuka kuina na ndionaga ta ngacoka wini-ini ri na ndionaga ta ngacokerera wini ndawaina nguraro ri thutha ucio ri no tende kuigua karugano karia gekurumirira nigetha ugie na mwihoko wa kuina nginya rwimbo rungi thutha-ini ucio ni nyinite volume 2 ni ndikite video shooting mwaka ucio urathirire ndirarutire ingĩ ni ndirarekondire volume 2 already thaa ici abacio thaa ici ni ndirenda ndireharĩria gũthiĩ gwĩka ĩmwe kĩria video itagwo marekere na ũngĩtwĩra
Nĩ challenges irĩkũ ngiuga mũcemanĩtie nacio mũno wĩini-inĩ? Mwena wa wĩini challenge iria maita maingĩ ikoragwo kuo rĩ, nyonaga tarĩ common kũrĩ aini. Nĩguo. Tondũ first of all ni marketing. Ukoraga gukinyira okay kuga rĩngĩ nyĩmbo ciaku ikinye radio-inĩ ikinye TV-inĩ no ni ukoraga ni haritũ gukinyira andũ acio ũgĩke atĩ ukore ni mahota gũguthakĩra nyĩmbo ciaku rĩngĩ. Nĩguo. Arafu kĩrĩa quality. Tondũ tarĩu ndaina volume 1 kũrĩa ndatwarire nĩ nderirwo he mũtangathi ũmwe wanjĩrire wathikĩrĩria kĩnjĩra rwĩmbo rũu rwaku Asa ũrũinire na kũrĩa maboco-inĩ okay ndiũgerie rĩngĩ rĩu anjĩra ũguo rĩ kwarĩ 2010 tondũ nĩguo ndakorirwo ndeka kĩrĩa video shooting ngĩcoka ho nĩ ndacokire arĩu anjĩra ngĩcoka ho rĩngĩ ngĩthiĩ ngĩina rũngĩ aihe kwa mbere ona ndiatwarire kũndũ rwathikĩrĩirio nĩ andũ nĩ andũ mathikĩrĩirie arĩa rĩu kanitha-inĩ arata nĩo manjirie kũnjĩra rwĩmbo rũu Asa so ngĩcoka na ihenya 2010 ngĩcoka na ihenya studio ngĩina rũngĩ rwĩtagwo Jambo Gani lililo gumu kwa Mungu Baba ngĩina rũu ndaina rũu ningĩ rĩ rũu ngĩkĩgeria kumĩra gũtwara kĩrĩa mũtangathi ũmwe ngĩmũnengera nĩguo anjĩrire rũrũ nĩ rwana kũrĩa maboco-inĩ ndiũĩ nĩ kũwarutĩra so ngĩcoka ho rĩu ngĩigua ndakua ngoro ngĩona anga ndiũĩ kũina na anga ndingĩhota no na rĩu hatirĩ mũndũ ũnieni karĩnjaga akanjĩra gũthiaga atĩa ngĩka atĩ ngĩigua rĩu ningĩ nĩ ndahana ta ngũkua ngoro no o hĩndĩ ĩyo bado ngiuga aca nĩ ngũcoka ho na by then handũ ha gũcoka ho hagĩkorwo ningĩ hena ministry ĩngĩ yohunjia ya gũtungata kanitha-inĩ kũhingũra kanitha maũndũ ta macio gũgĩkorwo hena ũndũ rĩu ũgacokirio kĩngora wa kĩgongona rĩu ngĩhana rĩu wini ta ndeka atĩa ta ndaũtiganĩria nĩ ũndũ rĩu gakwanjia ningĩ kũrera maũndũ ma kanitha na kũrora kanitha rĩu gĩikara ũguo rĩu thutha-inĩ nĩguo rĩu ngũcoka njemanie na maũndũ mangĩ rĩu kũu thĩiniĩ na tondũ nĩ nderĩtwo nyĩmbo kũrĩa ndainĩra ti kwega rĩ so rĩu ndahana ta ndatigana na ũhoro wa wĩini rĩ hakiri ciakwa nĩ ndeherire ngĩeherera na ũgĩkorwo na ndirĩ na shughuli na nginya ona titungaga nyĩmbo ona ngiuga rĩu nĩ kĩorire kĩu kwanja na no wahũthĩkire kana nĩ kĩũndũ kĩrĩkũ gĩatũmire wĩigue handũ ũraigĩte nĩ weherera na nĩ wakua ngoro nĩkĩ gĩahũthĩkire nĩgetha ũcokererie? Okay, nĩ magerio rĩu magerio marĩa macokire kũngora thĩinĩ wa ministry kanitha-inĩ rĩ moka rĩu nona ngĩdecide ona kanitha nĩ ngũtiga nona ndatiganire na wĩini rĩu ona ũhoro wa kanitha nĩ ngũtigana naguo in fact ona ndauga ngũra na magũrũ ndauga niĩ anga no nyite njĩra ũguo ndeng'ere njũgite na watu makanjĩra wona wora na ithuĩ tũrorania nawe irimba rĩu gũthiĩ kũgũa nĩho tũkũgũa rĩu nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio rĩ ũgakora kũrĩ ona andũ marakũ-encourage ũthiĩ na mbere no niĩ thĩinĩ wakwa ndĩigua ngũrĩte ngoro na nogete so nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu rĩ nĩho rĩu rwĩmbo rũrũ rwokĩire rĩu hĩndĩ ĩyo ndatuĩte matua rĩrĩa ndakinya handũ ngiuga na nĩ ndatiga noguo ndĩrauga nĩ ngũra gũthiĩ gĩcagi njikare na kũu na ngire na kũu rĩu rwĩmbo rũrũ ndarũtungire ndĩ gĩcagi rũrũ rwa nguraro ndarĩ gĩcagi njũgĩte hena rwĩmbo rũngĩ rwetwo guoko gwaku rĩu naruo rũraria ũhoro wake guoko gwaku rũraria ũhotani ũrĩa Ngai ahotanĩire na kũndũĩrĩra mbara hĩndĩ ĩyo ndatungaga ngĩanjia gũtunga nyĩmbo rwĩmbo rũu nĩruo ndarũtungire nĩ rwa tene mũno rwĩmbo rũu na bado ndarũtungire nĩ ũndũ wa mathĩna mangĩ bado ndakoretwo ngereire itanaingĩra wĩini-inĩ na ndahanaga ta ndarĩ kũndũ werũ-inĩ ndiamenyaga rĩu nĩ ndageragia gwetha njĩra mũno na nĩ ndahoyaga mũno no hĩndĩ ĩrĩa ndahoyaga ndĩ kũndũ ngurunga-inĩ kũndũ gĩthaka mũtitũ-inĩ ngĩhoya rĩ na ngĩhana ta ndĩrenda gwĩcokia ndaiguire rwĩmbo rũu ngiugua atĩrĩrĩ atĩ ona mbara rĩ menyaga ciuma kuo hĩndĩ ĩrĩa ithirĩte rũraria ũhoro wa mbara na kũrũĩrĩrwo nĩ Ngai rĩu naruo rũngĩ rwandĩka hĩndĩ ĩyo ndarwandĩkĩire ngurunga-inĩ rũu
rwahanaga tarĩ ni rũrariria tondũ rĩu niĩ nĩ gwĩcokia ndĩrecokia no nayo ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai arandehera ndũmĩrĩri ĩtahanaine na ũrĩa niĩ hana tondũ niĩ ndĩ negative nake haha Ngai rĩu ndũmĩrĩri ĩrĩa andehire ndũmĩrĩri ya kũniĩ encourage tondũ rĩu ndonaga ta ndĩ wiki no rĩu finally rwĩmbo rũu rwoka rwokire no ũndũ ũngĩ ngĩigua atĩ menyaga mbara ciĩkuo menyaga ciĩkuo hĩndĩ ĩrĩa ũrĩkĩtie kũndũĩrĩra cikehera nĩguo menyaga mbara ciuma kuo ndimenyaga ona rĩrĩa ciũkire na rĩrĩa cirũirwo na rĩrĩa mbara ici ũhũranire no rĩrĩa ciathira nĩguo menyaga nĩ kuma na mbara nĩguo rwarĩtie thengio nĩ ndenda tũigue rwĩmbo rũu kana mwĩroreri erorere rwĩmbo rũu na nĩ ngwendaga no ũtũhutĩrie o hani rũu rwa guoko gwaku guoko gwaku itu ũhotani guoko gwaku guoko nĩ ũhotani mũingĩ ũhotanĩire ara nyingĩ nĩ ũndũĩrĩire ngĩkiuga atĩa ndĩkĩrĩ mbere yaku amũkĩra ngatho ciakwa baba guoko gwaku kũrĩ igũrũ rĩakwa nĩkĩo baba mbara rĩrĩa cioka ngoraga baba we ũndũĩrĩire menyaga kuma mbara cithirĩte. Ngatho cia mwanya mwĩroreri twacokereria thĩinĩ wa ikereka rĩa gatatũ gĩcunjĩ-inĩ gĩkĩ gĩa kerĩ nĩgetha ngorwo ngĩohora mũgeni wakwa na thome ndũmĩrĩri cigana ũna nĩ nyingĩ no thome cigana ũna tayari Munio akaiga karibu sana Miriam Wambui Triple M Muraya akaiga geithia Miriam na ũmwĩre mũgambo nĩ tiki haya Sami Jamba ya wĩra akaiga Makombe Pilot geithĩria Miriam mũno Rafael Wamwere akaiga tuko pamoja sana salimia mgeni sana kutoka Donholm tunawapata Esther Thina yake akaiga rwĩmbo rũu rwĩkuo mũno Ese Wanje mwakaiga geithia Miriam mũno nice song na andũ angĩ aingĩ mũno maragĩthiĩ na mbere magĩtwandĩkagĩra na ngagĩkenio nĩ ũhoro ũcio nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa maratwĩrorera na magatwandĩkĩra nĩ kĩrathimo kĩnene mũno Eliza Wanarumoro thank you ndona ndũmĩrĩri yaku Miriam Mahua Maureen Blessed na mũndũ ũgwĩtwo Njũgũna wa Ruthuri akaiga arĩ o kũrĩa mwena wa Ruthuri Mobi Robert na mũndũ ũgwĩtwo Grace Gitonga na angĩ aingĩ maratwandĩkĩra rĩu mũndũ ũgwĩtwo Miriam ti andũ aingĩ moĩ gũcokia ngatho andũ aingĩ mekagwo wega na magatua nĩ kawaida na we nĩ njũĩ atĩrĩrĩ kuma harĩa werirĩirie wũini na ũkĩingĩra wũini-inĩ rĩ nĩ njũĩ kũrĩ andũ hihi manakonia gacĩra kana hihi andũ manakũnyita guoko kana ona hihi arĩa mathikagĩrĩria nyĩmbo ciaku kana meroragĩra nyĩmbo ciaku ona ũguo no wega mekaga na rĩu kanya gaka ndenda gũkũhe ga gũcokia ngatho nĩ tondũ wa kuma rĩrĩa wainire nginya haha tũkinyĩte na Ngai no arathiĩ na mbere na gũtwara kũnene. Amen. Niĩ nĩ ngũcokeria Ngai ngatho mbere ya maũndũ mothe nĩ tondũ wa nginya hau nginyĩte takorwo ti hinya na ũhoti wake na guoko gwake ingĩanathira na ingĩanakorogocana na ndiganĩre koguo ngagĩa na ũndũ wa kũmwambararia na ngagĩa na ũndũ wa kũmũtĩĩa mũno na kũmwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa kũnjũkĩria rĩngĩ ona rĩrĩa kwahanaga ta gũtarĩ na mwĩhoko na gũtarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro rĩu ningĩ ngagĩcokeria ngatho mafans makwa arĩa mathikagĩrĩria nyĩmbo ciakwa thĩinĩ wa YouTube na arĩa mangũragĩra tondũ no makĩgũraga ngacokia ngatho mũno nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra tondũ ingĩkĩina nacio ciage andũ marenda gũthikĩrĩria ndingĩgĩka atĩ ndingĩhota gũthiĩ na mbere na ndingĩgĩa na mwĩhoko koguo ngauga Ngai wa muoyo amarathime na arĩa matakoretwo manjũĩ kana moĩ ũhoro wa nyĩmbo ciakwa nao ngakĩmakaribisha magĩtuĩke a gũcithikagĩrĩria na ciĩ thĩinĩ wa YouTube wathiĩ hau ũrore Miriam Wambui na tũrĩ ingĩ hau Miriam Wambui nĩ ingĩ koguo nĩ ũgũthiĩ uge Miriam Wambui nguraro nĩ ũgũcoka wone nyĩmbo ciakwa ciothe hau na nĩ ũgũciona nĩ nyingĩ na nĩ ngũkena mũno wa subscriber na wacoka wathikĩrĩria ndũmĩrĩri ĩyo tondũ nĩ itũ tũrĩ othe ti yakwa. Thengio na no ngwenda gũkũhe kanya gaka ũgeithie kanitha njũĩ nĩ hunjagia na no nĩ njũĩ ashirika kana arĩa mũthomaga nao nĩ njũĩ nĩ marakwĩrorera no nyende ũkĩmatambũra ndũhota kũmatambũra o mũndũ na rĩtwa no erĩ atatũ ũrĩa ũngĩtambũra na acio angĩ othe kĩhũci.
kanitha wa New Covenant Obama Kayole Junction Obama nĩ ndamageithia othe harĩa marĩ na harĩa hothe maranjĩra ũrĩa tondũ nĩ maranjĩra ũrĩa me mĩtambo-inĩ nĩ ndamugeithia inyuothe nĩ mwĩkaga wega nĩ kũnyitĩrĩra na kũhe mwĩhoko na kũhe kĩĩrĩgĩrĩro rĩu ningĩ ngakena mũno nĩ tondũ wa kũmuona na ngaigua ngenete mũno nĩ ngwendithĩria Rose Muhwana Jehovah Jireh Secondary School nĩ ngũmwendithĩria mawega na nĩ ngũmũgeithia ona kĩgeranio kĩrĩa etereire gwĩka kĩa form 4 niwe mũnini wa pastor so Ngai amwĩke wega na ndamũgeithia thengio mũno na nĩ njũĩ gũkĩrĩ gwati andũ a kanitha nĩ kũrĩ hihi andũ aku a hakuhĩ bamĩrĩ kana arata no nyende ũkĩmatambũre thuri wakwa Paulo Ng'ang'a nĩ ndamũgeithia mũno nĩguo na ciana ciakwa Mĩrĩ Nyũkabi Samuel Njoroge Isaac Warari na Rusi my mom Mĩrĩ Nyũkabi nĩ ndamageithia othe na nĩ njũĩ me mĩtambo-inĩ nĩ maratwĩrorera my brother George Gĩthĩnji na mũtumia wake Phyllis Nyakerũ kũrĩa Rũirũ Ngai ameke wega na Ngai amarathime na hihi producer hiyo kũrutĩire nyĩmbo ici kana onake nĩ ndamũgeithia mũno Jason Karũa eko Maroc nĩ Karũa nĩ Karũa na nowe wandutĩirio na volume 2 macimba hĩndĩ ĩrĩa arĩ Simba so Ngai amũrathime nĩ tondũ wa wĩra mwega arutire nĩ ndakenire mũno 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 harĩa arĩ ageithĩke nĩ mũndũ wa bata ko nĩ Karũa thengi tũkĩrĩkĩrĩria rĩ nyĩmbo ici tũinaga nĩ ndũmĩrĩri tũkoragwo tũgĩkinyia no rĩu haha wĩna ngũbia igĩrĩ tondũ we wĩ mũini na wĩ mũhunjia ndagĩka ĩmwe tu no nyende gũkorwo ũkĩhe andũ kĩĩrĩgĩrĩro okay nĩ njũĩ he mũndũ hau ũkuĩte ngoro kana mũndũ ũtaramenya mbere na thutha nĩ nakũ mũndũ ũtarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro mũndũ ũtarĩ na mwĩhoko mũndũ ũrona gũkua ngoro rĩngĩ nĩ maũndũ maritũ marĩa ũkoretwo ũkĩgerera no nyende gũkwĩra atĩ ũndũ ũcio wothe ũngĩkorwo ũkĩgerera ti permanent nĩ ũrĩ na ihinda rĩaguo tondũ nĩ kũrĩ maandĩko thĩinĩ wa Koheretho 3 marauga o ũndũ nĩ ũrĩ ihinda rĩaguo na nĩ kũrĩ ihinda rĩa gũtheka nĩ kũrĩ ihinda rĩa kũrĩra nĩ kũrĩ ihinda rĩa gĩkeno na ihinda rĩa kĩeha koguo ũndũ ũcio nĩ ngwenda ũmenye atĩ ti permanent na wĩhe mwĩhoko na wĩhe hinya na warahũke rĩngĩ ũrũgame nĩ tondũ Ngai nĩ arenda ũthiĩ na mbere na ndarĩkanĩtie nawe na angĩrĩkanĩtie nawe ndũngĩũkĩrire na ndũngĩonire mũthenya wa ũmũthĩ no tondũ nĩ ũkĩrire menya Ngai arĩ ona mũbango mwega nawe na rũciũ rwaku nĩ rũnene gũkĩra ira nĩguo Ngai akũrathime thengio nĩgetha tũhinge na rwĩmbo rũngĩ rũmwe rĩ mũndũ enda hihi gũkwarĩria mũndũ enda kwaria nawe akĩgũkinyĩra na njĩra ĩrĩkũ mũndũ ũngĩenda kũnjarĩria angĩnyita na thimũ namba cia thimũ nĩ ngũheane nĩ 0727 86 59 19 0729 sorry 0727 86 59 19 thengio mũno ndakena tondũ woguo woka gũkũ na watuĩka wa kĩrathimo nĩ andũ aingĩ mũno warathima nĩ andũ aingĩ mũno wahutia ona kiugo kĩu wa mahenge nĩ njũĩ nĩ gĩateithia mũndũ handũ he mũndũ gũkuĩte ngoro na ũkĩrĩ karibu rĩngĩ gũkũ gwa thengio na tũkĩrĩkĩrĩria rĩ rwĩmbo rũrũ kwa njĩra nguhĩ mũno njiguĩra tha rwĩmbo rũrũ naruo kawarĩ hatĩka-inĩ rwĩmbo rũngĩ ngĩruina bado ndarũinire hĩndĩ ĩyo ndainaga rwa ũhoro ũhotani ciarĩ gĩtiribũ-inĩ kĩu kĩmwe tondũ ndathiaga ngurunga mũno na ndahoyaga mũno na nĩ direction ndacaragia to one thing wona ndakwĩrire nĩ njaga maita maingĩ mũndũ ũngĩnyita guoko kana ũngĩni direct maita maingĩ ndirĩ so talkative na maita maingĩ nĩ ũkoraga nĩ nemagwo rĩngĩ nĩ kũingĩrana na andũ rĩu ona ndigagwo gwathire atĩ angĩkora ndĩ mũhunjia nĩ ndigagwo rĩu rwĩmbo rũu nĩ ũndũ wa ihinda rĩu nĩ ndarĩ na ihinda rĩritũ rĩa kũria nĩ kũgumĩrĩra ici nĩ nyĩmbo ndĩ na kĩndũ thĩinĩ wakwa na rĩu ndiũĩ ndirĩ mbeca ndĩ na moritũ rĩu nĩ ndahoyaga Ngai ngamwĩra njiguĩra tha na ndũkanandige tũkũhingana rwĩmbo rũu na ngwendithĩrie mũthenya mwega na mũthenya wa kĩrathimo na toguo ndakwĩra gũkũ mĩrango nĩ mĩhingũre ũngĩenda gũcera gũkũ rĩngĩ
no kunjira ukunjira nigetha tukibange undu ucio na oho tumaririkanie ati marathi kwa YouTube ritwa ni Miriam Wambui na tukandika rwimbo Nguraro tondu Miriam ikirio nyingi hau koguo Nguraro ni ukuona rwimbo rwaku na ciothe ci hau na go subscribe ni kindu kia bata muno ona go comment na ku like ni kindu kia bata muno hari mwingi thengi muno na Ngai agikurathima amen tuhinge na rwimbo ruru ritagwo Njiguira Tha Ibra twikire rwimbo Njiguira Tha nitugucokereria nie nigucokereria ni mugeni wakwa ndaimagaria no nigucokereria haha gicunjĩ-inĩ gĩa gatatũ ndugathie kuraya.